thina ri kou riria murekira kou ni muri ona uria kuhana ti kundu kwega muno tukugeria kuri bara ciaketwo ni amo riu ni ciakuirwo ni mai na thina ucio wothe oroka tondu mbeca iria twaturaga tuyagwo cia bara cietagwo KRB ni ciarutirwo moko-ini maitu na nicio ndagayagira MC akahota gwaka bara igicokio kwa abunge riu kou niguo turagiginyana ithuĩ ta COG ni twathire igoti-ini na tukirugamia gukigia ngucanio ona riu turi o maundu-ini mau koguo nginya mwana charity ya gukwama ndi mbeca gutari iria twagire gukorwo tukiheo tondu gikatiba gukoragwo na barabara ikoragwo iri maita meri cietagwo trunk roads na county roads. Trunk roads ni iria riu tari gukauma iria yumite o Marwa igathie na Nyukie ikauma na Nyukie igathie Isiolo icio ni trunk roads no ici ingĩ cirĩ gũkũ ici ũrona tũgĩthiĩra gũkũ ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ cia county na twagĩrĩire gũkorwo tũkĩheo mbeca icio tũciake. Unfortunately rĩu nĩ mũrakĩona koguo mathĩna mau mũrona nĩ ndakena tondũ DG nĩ oka gũkũ ona akĩonage amenye katheri na nĩ akwendwo aingaingĩre atonye na kũu athiĩ ũguo tiga hau arauga kũrĩ maũndũ atangĩhota nĩ atindĩkanwo nake kana atia atindĩkanwo nake githĩ tiguo. Very good. Koguo ri mwalimu mkuu, nataka nichukue nafasi hii kukushukuru na pia wanafunzi wenu kwa sababu mmeendelea kuinua shule hii. Nataka niseme hivi na wazazi wajue katheri ona riria ari ya mbau ciana no ciathomaga na igeka ona thirikari tondu wira uria ni wa thirikari ri ni wa thirikari either ya county kana ya national government kuria kurarema tuthie na mbere tuona ciana ciathomera miti-ini tuguthie na mbere kunegena na kuririkania andu aria magĩire kuruta wira. Nguragia mwarimu thukuru ino riu ina junior school ndi na labu yagĩire gwakwo ni thirikari githĩ tiguo. Riria muranyonire githĩ mutiranyonire hĩndĩ ĩmwe tũgĩthianga na rais maundu mau nimo maratuma riu ngone ngĩkuhĩrĩria mũndũ ũcio nĩgetha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ we mũthamaki ĩka ũrĩa werĩire andũ a Nyĩrĩ tunengere irathi citũ tunengere barabara citũ tunengere thibitarĩ citũ nĩgetha tũgĩgakinya na hau nĩ tũkarora ũrĩa tũgaikara kana tiguo. No tũtingĩtuĩka atĩ ũrĩa wagĩtuoire 2022 na njeki ĩmwe ũcoke disappear riu ningĩ tũgwaka kũrũmĩrĩra o ũguo no nginya na mũteithie ngĩmwĩra yamwĩra we mũnene weka mawĩra ma Nyĩrĩ nĩ tũkarora no rĩu kwa ihinda rĩrĩ wambe ũrute wĩ na koguo ndikwenda mũtuĩke confused ta aciari. Nĩnjũĩ kũrĩ amwe maroragia rĩu kaĩ gavana witũ ararĩ anga wa 1 term anga wa 2 term niĩ ndĩ wa 4 term na mũndũ ndagagĩthiaga kwĩra ũhoro wa 1 term kana 2 term iyo haina maana. Kĩrĩa tũrenda kuga nĩ ũũ gũtirĩ na gĩthurano rĩu nĩ wĩra ũraru na tũrenda inyuĩ barabara ĩno yanyu ya kuma harĩa kanyũmba ka round nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkĩrwo rami hamwe na ĩrĩa ya Bagurate. Kĩwatho nĩ yekĩrĩtwo na nĩ yarĩ programu-inĩ ĩyo ngũrũmĩrĩra ona ndenda gũthiĩ gũturia maru ngũthiĩ gũturia kũu nginya yũke gũkũ na tũraiguana. Mwanyona kũu mũtigecirie niĩ ndwarĩte nda yakwa kũu niĩ nĩ hũnie. Ithuĩ tũrĩ arutani nĩ twahatĩrĩirio nĩ mũtwandĩki tũtirĩaga kĩndũ kana tiguo Jeff. Ithuĩ tũtirĩ ka mũrĩ mwaigua tũkĩbora kĩndũ gũkũ hapana. Wanyona hau ũmenye niĩ ndĩragiginya na ngĩgeria gwetha kĩ no kĩũria kĩrĩa ndĩroria atimia rĩ na no nyende kwĩrwo rĩ tondũ githĩ mũtithiaga maternity. Ũngĩthiĩ maternity ũkome gĩtanda gĩkĩ rĩ na ũngĩakome gĩkĩ rĩ mũkĩheo twana ũyũ heo kana konje rĩ ũkĩinũka ũtigaga gaka konje ũkoya gaka ka neighbor ũinũkaga na ndao mwana mũciare nĩ ateagwo mwana wene nĩwe witũ witũ no tũmwĩte weme eni. Koguo ngĩigua guo ũngĩnyona na rĩgathĩ nĩ ũgũkĩmaka ithuĩ to tũrathiĩ tũrĩ hamwe rĩu tũrĩ maũndũ-inĩ marĩkũ. Ithuĩ tũrenda wĩra ũrutwo no wakĩnyona na kũu kamenya tũrĩ o kũ na ndikwenda inyuĩ mũtuĩke confused. Inyuĩ mũikare raini niĩ wacha mimi nipambane tuone kĩrĩa tũkuona harĩa mbere tũkebanga githĩ tiguo. Koguo nĩ ngũcokia ngatho cia mwanya
ni ndio wanyoka. Nimesikia hiyo maneno ya watoto na nini vile wanasema, tutaangalia maria mari maitu. No ni gwenda njoke heane uhoro wa charity, juge charity ni aratuteithia wira. O ni we deputy majority leader witu kuria bunge, na ni mwigire gutirete mwaiguite ndaigirirwo igenyo ati ni ndauga ngani gwatukite ni ndora Raila kana gukiata gweretwo mwaiguite ndewa ati ndiwe ndiririkana wega mwathikiriirie na mukigwa njukirirwo. Aya ni andu ndirenda gucokeria Ngai ngatho muno, tondu macemanirie kiroko makiuga maundu mau gavana aroiga niguo ithuĩ turoiga. Wene no kwanuka anukire, no ni ithuĩ nĩ tugaga maundu ta marĩkũ na tiguo. Na ngamacokeria ngatho tondu kaunti ya Nyeri mutire mwaigua bara, ni mwaigua wira urutitwo wega, maundu maria, na nikio kuona rimwe ngauga mutikahurage ta charity muno, tondu ona korwo kiwira we wira wake wa katiba ni maundu matatu: kumutetera murutirwo wira, undu wa keri ni guthondeka mawatho, na wa gatatu ni gwika oversight kana kurora uria thirikari iraruta wira. Uri maundu mauri ngoria charity ati riria ugathie katheri ukaruga mahau ukimahoya kuro kamera thondekete mawatho maingi muno ni magakuigua anga ithuĩ ndorete gavana muno makwira gavana witu ona ndaiaga ndendaga kurorwo nona ngamenya riu hau andu hoguo takana kogi ngamera inyue takagina gakari tathie gwaku ugae wira nikio waigua riu hau hagekwo kaundu ta riu ndaraca iyo turerwo ewe na haria kianda miaka 46 andu ati mundu aigathiuruka nigetha ume hau arathi ya kilomita ta 5 riu kau ni twathondeka mai andu ni maranyua boa o rwenge nitukumenjera na hau nigetha nao manyuage tondu ona ugire to ciana citu riu ni ndekie na kumwira u mwanyona handu mungiona twina munene wa bururi uyu ni ndathi gwetha indo kaida ka muroni twathiurukania nake oguo turauma thaya turoka turathi haria kabiro-ini turathi estate lodge ndirahitukiirio thibitari ya bilioni 1 egwakwo haria PGH thibitari ogire ti yanyu turaigua noguo turaheo thoko ndiramwira riu andu a mitumba guku Karatina me ndoro-ini ndiraheo thoko na ya ciringi 50,000 ruri mutu tuiraga tuinaga riu ni ndiraheirwo contractor mu China ni murenyonaga hau ati murenyonaga ha na toria nguragia andu angi na hau riu ngetio kirimu ni ungitwara ungetio kirimu ngiuga na mundu ria mukirimu muno no gavana wanyu inyu muikare ta andu oge turutithani twambe tuone tondu ni matwarega reke inde mwire ona ndaga kumukuhiriria thibitari ni ngiroirwe twarwo kundu kungi nginya kuria matamuikiirie kura ni tweteithia netueteithia acha koguo tuge twambe tuthie rugendo ruu tuthie uguo tukigeragia twacemania na Rigathi tukanyua ndubia twacemania na munene ngamuhoya kindu nie mureke njikarioha ithe nie mutirakiona ndigaritio hanini nyumiriria muthuri uyu ri uyu githe ndiraigua ni aramwira ati ni arathoma ndari uyu ni waremwo ni maundu maingi tondu ndari akorwo ari mwarimu aturite ari mundu wa mathabu accountant aekaga mathabu wa bichi ari managing director wa Afya Sacco koguo ni mundu no kiria ndimwendeire ni muruti wira. Number 2 no aigua riu already ni hau agwa ni agwa ni aguthondeka githe tiguo uyu koguo ni mundu ki no muno ndamuthima ndari abora ona ciringi tondu ni mundu ukubora tutingitwarana riu uyu mwamuona riria arigiuka guku mutigakire kiambirirekio muno ni awa nguku mumutetere kiasi githe tiguo no yacio mauka mabiririkite nawe ndahota kubiririka mumuikie ritho mumurore na ni njui inyue ni mwendi ngimuguithia githe tiguo riu Ngai amurathime amwike wega ndakena muno Ngai enda no turiuka ringi especially ni ngurumirira ndirenda ku make promise nginya umuthi hwaini haria turithi haria ndikara thi uguo haria ngikinya uguo no gathimu munene na riu no kio ciakwa ni iroyo tondu wakuga ithe ndwe ciakwa ni iroyo ndaura uguo akauga yes mwalimu kamwira riu mwalimu nimelimwa na watu sana huko nimekuwa na mambo yako imeharibika huko kabisa huko wanasema ile barabara ilifika Bagret ikapotea riu wewe okay ile diega
ya batete eguthie nginya ku o secondary ya Kanyoni Mlima Kenya maundu mau magire riu kungigithe tutigakimenya no riu twambe tuone ki Ngai amurathime na mwikega mwalimu ndirenda guku encourage continue doing what you are doing work to ndirero matawa manyu ni mahoru maria twikirite centers ini na ni twaririe na Kenya Power na twarikanira macokie tondu ni kuhoria marahoretie hari nyamu itagwo reconciliation ya mbeca iria turihite na thitima iria tuhuthirite riu nikio kurari uguo no ni njiriwo ni charity ona twamenyithio turi o kuria na ni twaheana instruction ni mauga ni magucokia inyo mutire maundu ma thitima ndirona ni mokite guku ti kuru muno no ndirona guku nako niko gutari tukire Alex na akirehe Mlima Kenya hatire kaga nasari somebody is writing that for me nigetha tugithie tugetindike nako kungi Mwea githe tio Mlima Kenya aya hiyo tutakwaria na Alex tondu riri agitwire kana aheirwo wira wa gucina nyama githe ndaheirwo wira wa gwikira thitima. Asante sana, Mungu awabariki. Simame tumalize na wimbo wa taifa.